Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ino rero ria ni tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ haria hothe uri karibu sana thiini wa tabarĩra ino wendete ya Inooro Rũcinĩ. Muthenya wa Jumatatu ni ũĩ ni tukona gĩathĩ gĩa kũrora marĩa marahanĩka kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ ũrĩ weyũria mbeca hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩa na mbeca, tondũ rĩngĩ makĩhikania matikoragwo na mbeca. Mbeca ciagĩrĩire gwĩka atĩa? We karũgano karĩa ũngĩrwo heane ka ũrĩa mbeca imũtwarithĩtie we na mũthuri waku, we na mũndũ ũrĩa mwendaine, we na mũndũ ũrĩa mũkoragwo nake kana mũikaranagia nake. Kuma mbeca cioka nĩ kwagĩra kwagĩrire kana ciathira nĩ gũthũka gwathũkire, nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna? Macio nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩrĩa twĩtharanĩre ngoro na twaranĩrie, tondũ twĩna mũtarani gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũtarani ũrĩa twĩ nake korwo nĩ mwandĩki wa ibuku rĩrĩa rĩtagwo rĩa kĩrĩkanĩro, angĩretwo Ecclesiastes kana angĩretwo Koherethi, no rĩu ũmũthĩ tũkũmwĩta mũndũ mũũgĩ na rĩtwa rĩake nĩ Kĩirũ. Twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Koguo ikorwo na kĩũria kana woni, na nĩ rita rĩake rĩa mbere gũkorwo gĩka tabarĩra ĩno Inooro Rũcinĩ. Tũmũnyite ũgeni, tũmũrie ciũria na tũrore mũcokerie wake wa ciũria. Niĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Mũndũ mũũgĩ, good morning. Morning to you, sir. Kũhana atĩa? Niĩ ndiĩ na ũru bwana Njoroge. Karibu sana. Asante. Tũtikũgomba gũkũhe gacai, tũkũreka wambie ũrĩkie coke tũkũhe gacai. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi ũtana. Niĩ ndĩ sawa. Wĩtambũrũkie nĩgetha mũndũ ũtarĩ wa kuona rĩngĩ akũmenye wega. Thank you. Nĩ ndakena mũno mũndũ gwĩtwo bwana Njoroge. Yes. Athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ, marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kĩirũ wa Mwangi kana mũthuri mũũgĩ, rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩũĩo mũno na nĩ nyenda Kristo wa Ngai tondũ wa kũhonokia. Ingĩkwĩhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũthikĩrĩrie, tũteithanie kĩmeciria na nĩgetha mĩciĩ itũ yagĩre. Ndutaga wĩra wa gũtarana, I do counseling and psychology, na wĩra wa gũtarana nĩ atĩ nĩ ngũteithie ũhote gũsolve mathĩna marĩa wĩ namo. Nĩ ndutaga wĩra wa mediation. Mediation nayo nĩ kũnyitithania andũ arĩa mangĩkorwo marĩ na mathĩna kana kũmateithĩrĩria gũsolve mathĩna marĩa mangĩkorwo marĩ namo. Na we wĩ mũtarani. Niĩ ndĩ mũtarani. Thengi mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũgwĩtĩte, na nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũragĩa andũ angĩ tũkĩhoragia gĩkabũ gĩkĩ, tondũ nĩ tũkoretwo na andũ angĩ atarani makoretwo magĩũka haha o mũthenya wa Jumatatu. Nĩ tũgĩte na ũngĩ wĩongerera na ingĩra gĩkabũ-inĩ kĩa ũtarani rĩ, nĩ tũgakena. Karibu sana. Asante. Mũndũ gwĩtwo mũndũ mũũgĩ, reke twambĩrĩrie na ũhoro wa rĩrĩ. Hĩndĩ ĩno ũratarana andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩũka, no nĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũciĩ mwega ũmenyekaga na kĩ? Ta rĩu ũngĩtonya kana ũigue kana ũrĩa mũndũ athiaga gũcera kwa andũ rĩ, ũgũthagũthia ũguo rĩ, nĩ ũmenyaga mũciĩ mwega? Reke twambe twĩyũrie mũciĩ nĩ kĩ? Correct. Mũciĩ ti nyũmba. Mũciĩ ti kĩnyũmba kĩu wonaga kĩna mabati kana kĩna ndoro. Mũciĩ nĩ mũthuri na mũtumia. Mũtumia no nginya akorwo ho na mũthuri no nginya akorwo ho nĩgetha wĩtĩke mũciĩ. No hangĩkorwo hatirĩ mũtumia, ũcio ti mũciĩ. Hangĩkorwo hatirĩ mũthuri, ũcio ti mũciĩ. Hangĩkorwo nĩ kĩnyũmba gĩtheri gĩakĩtwo, ndũngiuga ũrĩa nĩ mũciĩ. Tondũ ta rĩu ingĩhĩtũkĩra haku, njũĩ gũkũ nĩ kwa Njoroge, nguga mũciĩ nĩ wa mũthuri ti Njoroge. Ũguo nĩguo nguga, Njoroge ona angĩkorwo atĩ Njoroge nĩ ahurũka, ũgũtũũra wĩtanagio na mũciĩ ũrĩkũ? Mũtumia waku the same kana wakwa. Mũtumia ũyũ wanathikĩrĩria ona atumia aya akũrũ ta maitũ witũ akĩruta ũira oigaga marĩtwa makwa ma mũthuri mũtigairĩ, tondũ nĩma ndangĩtua mũtumia wa mũndũ ũngĩ tiga ũrĩkũ. Koguo mũciĩ nĩ mũthuri na mũtumia. Haya, rĩu ũkĩrora mĩciĩ mĩingĩ thikũ ici, mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkuo ĩna ũhoro ũcio wa single mother kana single parent, tondũ tũrĩkĩaria icio kahinda gakĩte. No rĩu reke tũrore ũhoro wa kĩgĩna kana ũhoro wa mbeca. Andũ aingĩ makĩhikania matikoragwo na indo. Koguo indo nĩ gũka ciũkaga. Indo hĩndĩ ĩrĩa cioka rĩ, ciagĩrĩire gwĩka atĩa mũciĩ? O ta kiugo kĩu waiga mũndũ gwĩtwo bwana Njoroge rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahikania akoragwo atarĩ kĩene. Ingĩrora kana wĩrore Njoroge, mahinda marĩa wahikanirie ndwarĩ kĩene, ona ũrĩa wahikirie ndarĩ kĩene, ona twĩroreria ena ũma ũcio. No ũira ũrĩa wĩ wa mana wa kĩhoto rĩ, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũthuri na mũtumia akoragwo naguo, nĩ tondũ wa gũkiranĩrĩria, nĩ tondũ wa ngwatanĩro njega, andũ mathiaga makarathimwo. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, wona mwanyitana kana mũhikanĩtie rĩ, amba mwĩcirie kĩene na gĩtũmi gĩa kũhikania. Tondũ no gũkorwo Njoroge warorire mũciĩ ũrĩa wĩna mbia, ũkĩhikia mũtumia nĩ tondũ wa mbeca iria marĩ nacio. No gũkorwo warorire mũtumia waku nĩ tondũ wa ũthaka ũrĩa naguo. O mũndũ nĩ arĩ kĩene na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ahikanie. Ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ igathira. Koguo mũtumia waku ndũkamwenda tondũ ndarĩ na
ndarĩ na mbeca ucoke umenye na no muthuri kana mutumia ucoke umenye uthaka ucio ni uthiraga koguo angikorwo wahikia mutumia waku ni uthaka umenye uthaka uyu ni uthiraga koguo kire ngiuga ni atiriri mbere ya maundu mothe ri wahikania niki gitumi koguo angikorwo wahikania ni mbeca koguo ukimenya mbeca ici ni igathi undu ucio ngi ni atiriri mwifangei na kiria muri nakio mifango yothe mungiaga ona mukorwo na mbeca ihana atia mutari hamwe na mutumia waku mutari na ngwataniro njega njoroge hatiri handu mungithii koguo kiria kioma ni ngwataniro either mwina mbia kana mutiri. Haya riu urakiona mbeca nyingi cioka nigo iratigithukania andu kana ingi gatuma maikaranie wega tu mbeca ri si player party hana atia thini wa kihiko mbeca ni njega muno na ni thamuni wa ngoro no ni irehaga thina kuri andu aria matara understandana angikorwo na mawira wa ma ndikwa understand mutumia wakwa angikorwo wende ku ni understand ona turathimwo na mbeca icio no wira waku ri angikorwo ni na mutumia wakwa tutikunyitana hindi yo tutari na mbeca tugie na mufango mwega ati mutumia wakwa tinyina wa Mwangi ni turenda gwika kaundu kanai tuona mbeca tugwikona mugie na mufango mwega nigetha mbeca ici ingimukora no gwika uria mureranire no ti ati mbeca ciuke mucige hau mwanjie kugia na mifango mutire mifango na imwe mungigia tondu gigikuyu tuga mbeca ni ngoma no njuge ni ngoma tondu ikoraga andu mendanite andu matarari kindu mbeca cio ikaikamumenithania no mbeca ti ngoma ni uguo niguo njitikitie mbeca ni nie na mutumia wakwa tondu korwo no tugie na ngwataniro njega mbeca icio iguka gutuiga wega no tungiaga ngwataniro njega mbeca icio iguka gutumenithania na ibunje nginya mucii witu. Reke ndiurie muthuri ni agire kumenya kiria mutumia yake arathukuma hagikorwo hena wendo ri ni agirwo ni kumenya no ukorwo kimenya atiriri maandiko ma Ngai kana biblical counseling na traditional ithiaga undu umwe maandiko ma Ngai moigite atia muthuri niwe the provider koguo gutiramakania mutumia waku arathukuma mbeca cigana atia gutiramakania akoragwo na cigana atia you are the provider I'm the provider either na mbia kana ndari ti muthuri aikarage hagu igae mutumia wakwe na mbeca koguo niwe maundu mothe acha muthuri niwe no ungikorwo na wendo mutumia ni onaga hi na muthuri wakwa ni araruta wira mwega na muthuri wakwe na ka project kega ukaigua kwira atiriri my dear nyuma na 200 haha ukwenda twike atia ukona agucomorera no ngiona mundu mutumia aingira nyondo-ini agakurutira mbeca agakune na manama mucio ucio wina ngwataniro no kungiaga ngwataniro kungiaga wendo na manama we muthuri uri hangaga ugathie Kayole ugathie Dodoro ugathie kuria kungi ukihanga we wiki no ungigia na wendo mwega na mukomaniriria hindi iria mutari muguthie kuraya muno. Ha kiuria kingi ndirona gikiurio ni horo wigie ati athuri marerutira mundu agatura tungumanagia mutumia acoka koya ciana magathie America wina miaka 60 ugatigwo we wika kaundu kau ni karatuma athuri maigue guoya nginya makageria ringi kurega kuruta kindu giothe kiria menakio magetigiria kana makehithira. Tareke njoke ha mundu gwitwo Bwana Njoroge. Correct. Muthuri tanie kana tawe ri ni aikagia mutumia akoya mutumia ucio akamutwara thukuru na akamuthomithia na agathie na akandikwo akamwethera wira na akandikwo thutha ucio wona andikwo ri agakorwo ndarenda kuona muthuri uyu ona ni kuoya ciana icio toguo waigua acikarie thi acire muthuri uria atari mwega acire ithe wao uria atari kiene na uria ateciragia no iro uria wi wa mana wa kihoto ri no haria ndakwira kwaga wendo kwaga ngwataniro muthuri nake ri ni eguthio na atari na maundu maingi aigire mutumia wira amwira my dear ni tondu wa uria ndirona ri na kawira gaka turaruta ni ndona gathere mari ni ngukuigera kawira amuigira wira nake mutumia akehura githuri ndarenda kuona muthuri ucio tondu aratua we ndari kiene akigia na mbia akigia na maundu manene no kaitia atumia othe no kaitia athuri othe mekaga uguo ni umwe no mwe aria matari na understanding tondu kihiko ni watho kuma kwi Ngai.
Haya, how do we treat these finances? Tondu ndona nĩ njega na ciagĩrĩire gũkorwo igĩtũma niĩ na mũtumia wakwa kana mũndũ na mwendwa ũrĩa menake maikaranie wegega makĩria as opposed gũtũma mahane tarĩ drift kana ta magĩa na mĩrũgamo tofauti na mekũmwe kana ta kwagĩa kambĩ igĩrĩ. Kĩrĩa hagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ, o ta kiugo ndoiga, kĩndũ kĩa mbere wambe ũcarie wendo, tondũ mũtumia angĩmenya nĩ ũmũthũire, angĩmenya nama wĩna kamũciĩ ka nguguĩ na hau, kana amenye he mũhiki mũthekaga nake, mũtumia ũcio nama gũgacoka gũkwenda we ndagakwenda, tondũ nĩ wamuonia we ndarĩ kĩene, tondũ mũtumia ũcio nĩ aikaraga thĩ akeuria atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩgetha athiĩ na hau athiĩ akagĩe mũhiki ũngĩ na hau rĩ, kaĩ niĩ hana atĩa, kaĩ niĩ hihi toĩ maũndũ marĩa mendetwo nĩ arũme, kaĩ toĩ kũruga, kaĩ toĩ kwĩhumba. Nĩwanyita, ũkaiga mũtumia ũcio na mathĩna, ũkaiga mũtumia ũcio na denial thĩinĩ wake, akaga kũgĩa na mũtũrĩre mwega, na hangĩaga trust thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu. Ngwenda gũkwĩra mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, gũtirĩ hĩndĩ kĩhiko kĩu gĩkarũgama. No korwo no wende mũtumia ũcio na ngoro yaku yothe, no muonie ti-itherũ my dear, niĩ nĩ ngwendete, no mũheithie gĩtĩo, ndenda gũkwĩra mũciĩ wanyu nĩ warũma, na mbeca ingĩgoka na marama nĩ mũkahota kwĩiga na nĩ mũkahota gũteithania. No angĩkorwo we wĩ mũthuri ndũranyitĩrĩra ndũroimanĩria ngoro na mũtumia waku ndarĩ hĩndĩ angĩkwenda, tondũ nake mũthuri oimanagĩria ngoro nĩ kuona nake ũrĩa we ũramũheithia gĩtĩo na ũrĩa ũrahota gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini arakũnengera kana arathũkũma, tondũ maandĩko ma Ngai moigaga mũtumia wĩra wake nĩ gũcokanĩrĩria, nĩ kũramata indo iria mũthuri athũkũma. No angĩtwĩ nao wĩra wao nĩ gũitanga, wĩra wao nĩ gũthiĩ na nja, wĩra wao nĩ gwĩka maũndũ matagĩrĩire, mũciĩ ũkaga kũrũgama. The same case applies to men. Ũkona mũthuri nĩ agĩa na mbeca, koguo ndoiga akagĩa na kamũciĩ na hau, kana akanyita mbeca akanjia gũteithia a mũrũ wa nyina, akanjia gũteithia a mwarĩ wa nyina, akanjia gũteithia a nyina, akanjia gwĩka maũndũ na kwĩonania na kũu ũrĩa wĩ njamba, ũrĩa wĩ atangĩhotwo, na hĩndĩ ĩyo kanyamũ karĩa menako nĩ kanini. Ũkonaga araraga na kũu kĩrabu agĩitanga mbeca akĩheagwo gĩtĩo na kũu nja, no akinya gwake nyũmba ndaraheo gĩtĩo nĩ ciana, ndaraheo gĩtĩo nĩ mũtumia. Kĩũria ndona ndandĩkĩrwo message nĩ mũndũ that women are very difficult to please. Kenya tũtarake discuss wega rĩ, tigatuĩria atĩrĩrĩ, nĩ nda provide mũtumia wakwa na family yakwa, what do I expect, nĩkĩ njagĩrĩirwo gũkorwo expect in return ya ũguo othe ndetungumania ndekĩũraga, nĩkĩ njagĩrĩirwo gũkorwo mũtumia nake agĩrĩirwo kũhe kĩ? Mũtumia agĩrĩirwo gũkũhe wendo na gĩtĩo, tondũ nĩ wa provide, na ndũkaneterere atĩ nĩ ũgakira ũguo menye mũtumia waku. Tareke ngũcokia maandĩko-inĩ, Ngai we mwenyewe rĩ nda-understandire mũtumia, we ũrĩa expect no understand mũtumia. How so? Ndũngĩmũ understand ona watũra nake, na nĩkĩo wonaga mũtumia atũraga oigaga atĩrĩrĩ, gũkũ ndikenjerwo mbuĩ, nginya cũcũ wanyu ona cũcũ witũ atũraga oigaga gũkũ ndikenjerwo kĩ, ndakenjerwo mbuĩ, na arĩ okũ, na arĩ okũ. Koguo mũtumia ũcio waku we wĩ mũthuri, we nĩwe wagĩrĩirwo kũmũ understand, we nĩwe wagĩrĩirwo gũtake time. Ũrarema Ngai kũmũ understand. Ũkũmũ understand hana ũguo, and you be able to walk with her. Ũmũ understand hana ũguo, anege no ũmũkuĩ ũrĩa arĩ, ũrenda na njĩra nguhĩ tũmũkuĩ ũrĩa arĩ ũguo hana. Correct. Ũkamenya atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wakwa ona ingĩmũrehera kĩrĩ, ona ingĩmwĩka atĩa no arĩnegena, angĩkorwo you are aware ona wathĩnja nĩ ũkorwo ona wathĩnja mũtumia ũkũgera mbucĩrĩ ũgũre nyama ya ngũkũ kana ya mbũri kana ya ngũrwe, wainũka nayo akũria atĩrĩrĩ, kau hau agũra kahatoima na ya ngũkũ, na hĩndĩ ĩyo ndwĩrĩgĩte kũmũgũrĩra, akũria ũguo atanagĩkũria ũru, ndũmwĩre hatiuma ũguo tu. No mũndũ ũngĩoyaga akamĩikĩria ngui, waikĩria ngui-rĩ mũtumia ũcio onaga koguo niĩ ndĩ bata, ngui ĩna bata kũngĩra, ũguo nĩguo eiyũragĩria. Koguo we wĩ mũthuri, we nĩwe wagĩrĩirwo kũgeria ku understand mũtumia waku. Yeah. That's very important. Na koguo no ajira ekuhe wendo na kĩngĩ kĩndũ kĩa mbere metha-inĩ ararehe kĩ, niĩ ndarehe mũcara wakwa wothe, ndarehe hinya wakwa wothe, ngũreherwo kĩ metha-inĩ? Kĩndũ kĩa mbere mũtumia wĩra wake nĩ gũgũtuga ũguo ũhana ũguo nĩ tondũ wa mũtumia ũcio. Correct. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ agũciarĩre ciana, ruo ruothe rwa gũciara mũndũ rũme ndarũĩ,
nĩ mũtumia ũrũiguaga na mũtumia akoragwo gatagatĩ ga gĩkuũ nake we mwenyewe no agetĩkĩra gũkua ndeo mĩeri 9 na nĩ watho ahetwo nĩ Ngai koguo Ngai amwathirie akuage ndeo nĩ tondũ waku we agacoka akoima hau na mathĩna marĩa mothe onaga agakũrerera mwana ũcio nginya akinyie mĩaka 18 onokorwo we nĩ mũrarera nake percent ĩrĩa nene ĩkoragwo ĩna mũtumia ĩna no nginya tũmahere gĩtĩo ũndũ ũcio nake mũtumia nĩ agĩrĩirwo gũkũhe gĩtĩo mũno tondũ onake ndangĩakĩgĩire ndeo tiga nĩwe wĩ mũthuri harũkora atumia aingĩ maraiga atĩrĩrĩ haha nĩ kũnyandĩkĩra ni mũthuri wakwa nĩ mwega mũno kuma mweri 10 nginya mweri 26 ũguo hĩndĩ atarĩ kanyamu no arĩho mũtumia ũrĩa ingĩenda gũgũteithia mũthuri ũcio mu understand no ũmenye nĩkĩ gĩtũmaga oimagare ndũkamũmene na ndũkamũtuĩre ta ikara thĩ wĩũrie tondũ Njoroge ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona atumia na nĩ maranjigua aingĩ nĩ matũmaga athuri moimagare mathiĩ nĩ meraga mũthuri umagara thiĩ nĩkĩ gĩtũmi ona gwa tikũmwĩra na kanua ciĩko ciao body talks gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ mũtumia ũyũ oima macani-inĩ oima macani-inĩ kana oima wĩra-inĩ rĩ ũrĩa wothe arutaga tuge wa gĩcagi-rĩ ateng'eraga kanitha-inĩ mũtheru na ikundi-inĩ agĩcoka gũka mũciĩ-rĩ akahorokia gĩkuo gĩa gĩtangaru gĩkuo kĩna mai ma ng'ombe mũthuri wake agĩũka akĩ-expect kuona kĩndũ kĩega-rĩ aratũngwo nĩ mũndũ wĩkĩrĩte nguo ĩna mai ma ng'ombe acoka thĩinĩ wa meciria make aririkana heka mũndũ keho athiaga kamũhĩmbĩria gakamwĩka maũndũ mega hakiri ciake ikaga kuona mũtumia ũyũ ikona kũ ikona mbembe ĩyo marutaga nayo wĩra wa mbere wa kerĩ ũrĩa ũkũweroka mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ mũthuri waku either nĩoke atarĩ na kĩndũ mũtumia ũyũ either nĩoke na kĩndũ mũnyite wega mũhĩmbĩrie na to nginya mũnyite aca mwarĩrie kanua kega gĩkũyũ kiugaga kakĩrĩte kũhe arĩria mũthuri waku wega muonie na nĩma you are my husband either we nacio kana ndũrĩ tondũ atumia aya wonaga mena gũkũ manyitaga athuri akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ gwake nĩ atuĩka rejected koguo oka kũrĩ niĩ arĩ na atarĩ no nginya ndĩmũhĩmbe na wamũhĩmbĩria nĩ hekuma kanyamu na wamũhĩmbĩria-rĩ ndarĩ na bata nake ena bata na kĩrĩa kĩmũhuko koguo we mũtumia ndũhĩmbagĩrie mũndũ waku wone iria ci mũhuko ikiuma no waga kũmũhĩmbĩria ndĩna ũira wa ma ũrĩa cionagĩra biũ sasa haya thengio mũno atĩrĩrĩ haha ndĩrona mũndũ akĩnjũria atĩrĩrĩ mũthuri na mũtumia nĩmagĩrĩire kũgayana mahũthĩro ma nyũmba mahitaji ya nyumbani mũndũ ũgwĩtwo Njoroge gũkũringana na mũtumia ũcio na mũthuri ũcio tũtigwaka mũciĩ waku na wakwa niĩ ndĩ na mũtumia wakwa kũringana na ũrĩa twĩkaga na ũrĩa tũiguanĩire-rĩ ũguo nĩguo tũgwĩka we cannot generalize atĩ tuge athuri magĩrĩirwo gwĩkaga ũna aca nĩ niĩ na mũtumia wakwa nĩwe na mũtumia waku we nĩwe wagĩrĩirwo kũmenya mũtumia wakwa nĩ twagĩrĩirwo kũnyitanĩra maũndũ mũtumia wakwa nĩ twagĩrĩirwo kwarĩrĩria okorwo mũtiaragĩrĩria na akoragwo angĩkenio nĩ ũguo-rĩ mũgũikara ũguo tarĩu niĩ wakwa nĩoĩ ndĩ gũkũ nĩoĩ tarĩu reke ngũhũthĩre Njoroge tondũ ũkĩrĩ mũrata wakwa rĩngĩ mũtumia waku ona ndũnamwĩra kũrĩa athire ũthire atuire atĩrĩrĩ we ũtuire nĩoĩ atĩ ũkire Inoro no nĩ wagĩrĩirwo tanoima mũciĩ ũkĩria mũtumia ũcio abohoe either wĩna mĩhang'o ĩhana atĩa mũthuri nĩwe mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩake kĩa mũciĩ na kĩrĩa kĩratũma wone mĩciĩ itũ ĩkĩũra nĩ gĩtũmi nĩ tondũ athuri nĩ mehereire maũndũ mao ma mũciĩ kĩndũ kĩa mbere we nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũkĩria mũtumia ũcio ũkĩria ciana mwambe mũhoe wĩtie kĩrathimo kuma kwĩ Ngai correct haya kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio na gĩkĩ no concern arũme aingĩ matirĩ na ũhoti wa kĩmũhuko na nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti wa kĩmũhuko magakorwo nginya mũgambo wao wĩ ta mũthuri nĩ ũthiĩte ũthirĩte rĩgakora mũtumia nĩ arathũkũma mbeca nyingĩ kũmũkĩra ũkona ta ũtarĩ mũndũrũme mũkinyanĩru nĩkĩ kĩratũma age mũgambo we mwenyewe hihi to gũkorwo nĩ ũrĩa ũratũraga gwa gacungwa aracoka mũciĩ gwathũka to gũkorwo nĩ ũrĩa woyaga mbeca hĩndĩ ĩrĩa tarĩu bonathi nĩ ĩraheanwo ya macani
muthuri ageirwo kunyita mutumia wake mambe mebange no ti uga gereke ciuke ta imagine Njoroge twarie uma mutumia akaingira macani Januari February mwenake Machi nginya mweri wa 10 ucoke uthio nengerwo 50,000 uthio koro uri ogetha mundu na kou ati niwe mukuria mbeca nake ona ndi mutumia ndagikena gutire hindi igikena thiko ya mbere twi nawe ngigwika maria ngugwika ukiruta wira kwa Inoro mundu gwitwo Njoroge thiko yake ri thiko 20 ucoke gwakinya mweri 26 wanjie kugia mihango wanjie kugia tumicemanio ona nie ndi mutumia ni ngwiuria kiuria tondu wagirirwo hindi yo hena kamucara niguo roka tene niguo turagwatanira no ti hindi yo urona tubeca hindi yo nduri na bata nani twathira ningi ugoka kuri nie niguo uracokerera mucii nie na nikio urona Njoroge mutumia ni aranyita ciana ciake agacionia we nduri kiene angikorwo you are not providing angikorwo we nduratiki muturire waku we serious kiuria ni riri am I a man only when I provide no you are not a man only when you provide no riri kihumori wagirwo gwika atia tutiuki uguo turorete na coke ucio roiga uhoro wa mweri 26 ndemuria atiriri mwina miaka 3 kuma mwahikania kana 5 kana 20 anjiriirie ri gukorwo ni areka uguo hau niho thina wanjagiriria twagirwo kurorera hau tondu no ukorwo agiturite uguo hena gitumi kia muthuri ucio gwika uguo tondu ngiuria muthuri ucio ni egukwira gitumi tondu tutengeraga ku judge we as counselors we don't judge correct tuthiaga na uria kwagirire ukanyita muthuri ucio ukanyita mutumia agagutariria kiene na gitumi kio nduriku na warikia kumenya ni ukuhota kumateithia nigetha mahoti gucutha thina wao tondu riu koguo kuringana nawe na kuringana na utaramu waku ni ati andu no maikare thi gutiri mucio wakagota uri ungi aca mucie wakwa ni wakwa na nie ni njui tariu kiria gikenagia mutumia wakwa ri tikio kigikenia mutumia waku kiria gikenagia nie Njoroge tikio kigigukenia nie no ngore mutumia wakwa ahana guikara atethambite na nie ndi sawa no we no ukio muone urie hi ika mutumia wa muthuri muge ikaraga atia ucio ni wakwa ti waku we ni waku uria ikaraga reke ikare atia andu ni matige kurora micii ya andu atiri mutumia wakwa agoka kurora gwaku ati aga kurora uria hana uguo hana niwe nie hana uguo twagirwo ku understandana mutumia wakwa ni understand no rimu ucio ngoragwo naguo tondu rimu ucio niguo ariaga niguo anyuaga niguo egumbaga ndariaga na ndanyuaga ugi wa mundu ugwitwo Njoroge the same case applies to your wife mutumia waku ni agirwo guku understand uguo hana ti uguo nie hana acha ani aroro uguo hana no ari kumena riu mbeca cioka ri tondu no iguka andu aria marahikanio muthi uyu ri magire ungimatara atia matanaingira mutondonyire andu angi mariguo wa guthukio ni mbeca ni ngienda kumatara ndimere atiriri ikarai moya atiriri Ngai witu ndaceragirwo na ndahiuhaga okaga hindi ria njagiriru na no eguka ku kwanyu na ni mukumu provide na mbeca ajiai kwibanga aria the better mwajie kwibanga na mwajie kunyitana we Njoroge ukanyita mutumia waku na ciana ciaku mukahoya mugetia kirathimo thiini wa mucii kiu nikio kihumo mukahoya mugetia kirathimo nigetha mbeca ici igiuka igoka ihana kirathimo itigoka ihana kirumi tondu Ngai no akugeria na mbeca Njoroge oni uria ungika mbeca ciumio na ku ciuke gwaku family oni uria ungika tondu tugaga no ngomogeranagia acho na Ngai no akugerie oni atiriri reke ndimunengere ngiri ici twendie nyone uria gwika we nawe woe mbeca icio thiuka nange uthio gaitange mutumia oe atware ikundi-ini kana agaitange na ku barabara ni morirwo ni kamweke kega no korwo mbeca icio ngiri 20 no ciuke ciuke uguo te cierigireire wira mutumia waku uka tondu ni tuthia mundu akagwira tuga ni kugwira ukoya mutumia waku ukamura haha ni ndona ndina tubeca twi haha na ngwiciragia tuikare thi turani atiriri tugwika atia mukaiga maundu maria mothe murenda mothe maria mwinamo mukarora maundu maria very important and very urgent mukamekamo no ti mwanjirire ati tondu mutumia njuire yake ti thondeke mutengere njuire-ini na mutire na gia kuria utengere ukagure thuti na hindi iyo ciana ni cingatitwo ci thukuru kana utengere ukanywe tondu ati ni nyuaga njohi kana ni nyuaga njohi ndengere nganywe no ciana ri itire gia kuria na iginyingate thukuru
ucio Njoroge nĩ ũrimũ na mũciĩ ndwakagwo ũguo mũciĩ wakagwo na ngwatanĩro wendo gũkiranĩrĩria na gũteithania nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria gũkiranĩrĩria kwendana no kaingĩ ũguo nĩguo ideal situation no ground nĩguo ihana mĩciĩ nĩ mĩega mĩciĩ nĩ ĩrũgamĩte gwaku na gwakwa mĩciĩ nĩ mĩega koguo ũrona gũthũku rĩ nĩ gwocio no mĩciĩ no korwo nĩ ũmwe mwega mĩciĩ nĩ mĩega ũrĩa ingĩenda gũtara mũthuri ũyũ na ndare mũtumia nĩ atĩrĩrĩ ikara mũciĩ waku na njĩra ĩrĩa ĩgwete ikara na ũrĩa kwagĩrĩire tiga kũroranagia ugage atĩ athuri nĩ matuĩkire maraya athuri arĩkũ nduge Njoroge nduge mũthuri mũgĩ tũtige kuga athuri tũtige kuga atumia nĩ matuĩkire itharia nĩ atumia arĩkũ nduge mũtumia fulani ndũmũgwete nduge mũtumia wa mũthuri mũgĩ nĩ atuĩkire getha no ndũkoige atumia nĩ atumia arĩkũ ũroiga correct kũringana nawe mĩciĩ nĩ mĩega nĩ kwega mĩciĩ nĩ mĩega ũcio mũciĩ ũrona wĩna thĩna nĩguo wĩna thĩna no mĩciĩ njũĩ nĩ mĩega thengiũ mũno tondũ onokorwo no mĩciĩ ĩrĩ kana ũmwe rĩ ĩyo ĩngĩ nĩyo mĩthũku thengiũ mũno Kamau twĩna mũndũ mũgĩ gũkũ thĩinĩ wa studio mũndũ mũgĩ ndaigua gĩcira wega ndaigua rĩa roiga mũndũ mũgĩ no ageithĩka nĩrageithĩka mũno atĩ tũtika generalize kĩrĩa ugo ũcio wĩna thĩna uga mũrebi ũcio tiga nĩ manyu kuga atĩ athuri nĩ manyuire nĩ athuri arĩkũ manyuire very good question gweta ũcio nyuaga nĩ hega nĩ wangenia koguo thĩna wothe ũngĩheanwo rĩtwa nĩ wathira ũngĩmenya thĩna hĩndĩ ciothe ũngĩmenya thĩna tarĩu nĩ tũkoragwo na mũndũ mũrwaru agatwarwo thibitarĩ atwarwo thibitarĩ mũrimũ ũgethwo ũkaga kũrĩ ũngĩ ũtwaragwo thibitarĩ mũrimũ ũkoneka akanjia kũnyua ndawa koguo we wĩ mũthuri na wĩ mũtumia rĩ ũngĩmenya harĩa hakoragwo na thĩna rĩ akĩrĩ ũgũthondeka matondũ matha maitũ nĩ mathira mũndũ mũngĩ rĩ ngwenda tũhe namba yaku ya thimũ tondũ kũrĩ andũ magũthikĩrĩria kũrĩ andũ megũkwĩroragĩra ndagĩta gũkĩandĩka thĩna wake rĩu no okire rĩu kũrĩ weru mũikare tondũ anjĩra mũtarani gũthikĩrĩria thikagĩrĩria yes thank you muno bwana Njoroge na bwana Kamau nĩ tondũ wa kũhe show ya mũthenya wa ũmũthĩ njuge otaguo njoiga njĩkaga kĩndũ gĩtagwo counseling and psychology na mediation na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 60 43 63 mĩcokere rĩngĩ 0722 60 43 63 na mbeo wahũra nĩ ũkũnyitia no ngũturĩre o harĩa ũrĩ na no ũhũrĩre ngwĩrĩre kũrĩa ũkũngora gwakwa wabici tondũ nĩ mandĩna wabici na njoke njuge atĩrĩrĩ Njoroge kĩrĩa kĩngĩteithia mĩciĩ itũ nĩ ndũkanahĩtĩrie mũtumia waku na ndũkanareke mũtumia waku amenye nĩ ũmũthurĩte na ndũkanareke mũtumia waku amenye mbeca cia mũciĩ waku kana maũndũ maku ma mũciĩ ũthiaga ũkiugaga nakũu kana woyaga mbeca ciothe ũgathiĩ gũthũkia nakũu mwende no mũnyite mũgwatanĩre nake mũranie my dear gĩkĩ kĩnini twĩna kĩo rĩ tũgwĩka atĩa mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama thengiũ mũno nĩ wega mũno thĩinĩ wa studio tumana mũndũ mũgĩ na mũndũ mũgĩ nĩwe uma mũtarani witũ mũthenya wa ũmũthĩ hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ ya kũramata mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona ta rũciũ tũgakorwo tũkĩhurũka twĩna Kamau na nĩguo ikĩria kũhurũka tondũ mũthenya wa thigũkũ ngakwendera thigũkũ njega mũthenya wa rũciũ ya Huduma Day Ngai enda tuonane mũthenya wa gatatũ no ndikomba gũgĩthiĩ tondũ nĩgũcokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩu angĩkorwo rũciũ tũtiraroka nĩ Huduma Day rĩ ndũkĩreke ngĩthiĩ bypass nĩ hega nĩkĩmĩambia gatene